Kĩama kĩene irabu kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩmeyumĩrĩtie gũkũmithia ndũmĩrĩri ikoretwo ikĩheanwo nĩ amwe a atongoria kaunti-inĩ ĩno ciĩgiĩ gũcokeria kwa njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie, mĩario ĩrĩa maugĩte ndĩrĩ na mũthingi o wothe ĩndĩ nĩ ũteti. Kũringana na mũikari gĩtĩ wao Shujaa Frederick Kinyua, ĩno nĩ mĩario ya kũriũkia ironda iria ciatigĩirwo aikari a Kangai arĩa makuĩrĩirwo nĩ endwa ao kũgĩra mũtino wa njohi, kuona thirikari ya kaunti nĩ yahingire irabu ici. Ũhoro wa kũhũrana na njohi, ĩhũranwo na njohi ĩrĩa ĩtarĩ njega. Irabu-inĩ gũkũ tũrĩ twendagia njohi yothe njĩtĩkĩrie. Kĩama gĩkĩ kiugĩte ĩno nĩ njama ya gũthũkĩria ene irabu biacara ciao, makiuga nĩ ũteti ũrahũrwo amu makoretwo makĩnyitana na thirikari ya kaunti harĩ kũhũra birigiceni irabu-inĩ ciothe na gũtirĩ kĩrabu kĩhingũrĩtwo na kũheo marũa kũrĩa gĩtagĩrĩire. Mũndũ ndagagĩcambie thirikari ya Kĩrĩnyaga akĩenda kuga atĩ kwĩna njohi irĩ kuo itarĩ njega, na ndarĩ araruta mũcuba ona ũmwe handũ akanyitaga na akanjara akambararia handũ ũguo mbere ya andũ akauga ĩno ndaruta kĩrabu-inĩ gĩa Shujaa Chairman, ĩno ndaruta kũ. Hii ni poronjo tu ambaye haina maana. Mũikari gĩtĩ wa bodi ya ũheani wa marũa kũrĩ arĩa marendia njohi James Maina Kĩhia nĩokĩrĩire mĩario ĩno akiuga hau kabere kwarĩ na irabu 2300 na thutha wa gũthũrimwo irabu 1700 nĩcio ciaheirwo marũa. Angĩkorwo hena complain ona ĩrĩkũ nĩyo tũramĩta response, kwĩ mũndũ responsible wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ the relevant authorities, kwĩ Directorate of Liquor you complain, kũrĩ the commissioner you complain, kũrĩ ma civil ground you go complain. Kĩhia augĩte bodi ĩno nĩyo ĩthũrimaga irabu manyitanĩire na wathani wa matũra na ũguo ateti matige kũingĩria ũteti wĩra-inĩ ũyũ. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũ-regulate what is sold in the county, na gũtirĩ kambuni ona ĩrĩkũ ũmũthĩ ũyũ ĩrendia njohi ĩtetĩkĩrĩtio gũkũ, na arĩa mageretie nĩ moĩ. Raia nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwĩra kwĩ njohi fulani ĩrendio gũkũ nĩ njĩtĩkĩrie, mahũraga thimũ obici na immediately security agencies magathiĩ makamenya njohi ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Koguo gũtirĩ njohi ona ĩrĩkũ ĩngĩtuĩka atĩ nĩ ĩingĩrĩte gũkũ, no anga mũndũ angĩkorwo ena maũndũ make mangĩ. Thutha wa mũtino wa Kangai kũhanĩka, nĩguo ngavana wa igũrũ athanire irabu ciothe ihingwo na ithũrimwo werũ. Mũndũ wothe Kĩrĩnyaga na to gũka Ngai angĩkorwo akĩendia njohi ĩte njega tũtingĩmwĩtĩkĩria na tũtimwĩtĩkĩria. Ithuĩ tũrĩkorwo tũrĩ andũ a mbere kũmũnyita na kũmũtwara kwa borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.